Etagwo Ted Muturi, nĩ wa kuma itũra rĩtagwo Huruma Ward kũrĩa Mathare, kaunti ĩno ya Nairobi, na nĩ arũgamaga kuo gĩtĩ kĩa MCA. Nĩwe wĩna timu ĩtagwo Nairobi ni Sisi, timu Baba Mashinani, nĩwe chairman Eastlands Garbage Collectors, na nĩ mũhũri biacara, na hakinya nĩ kũmobilize andũ, Njoroge akũnjĩraga wĩ mũhiũ mũno. Atĩ ingĩenda andũ 1000 thaa 8 nĩ ũkũndehera. Na thaa 8 kũnene mũno. It's like a button, eh? Just switch a button. Tondũ arĩrĩ, if at all I have each and every ward, eh? I have 85 MCAs. O ward ndĩ na MCA. Nĩguo. Nĩguo. Mũndũ akinyĩte ndebe-inĩ kana wĩ ndebe-inĩ, tondũ thaa ici ũrĩa tũrekire nĩ atĩrĩrĩ, once kĩama gĩkĩ nĩ kũrakinyire handũ andũ amwe marathiĩ kĩama kĩngĩ, na mathiĩ kĩama kĩrĩa marathiĩ, ithuĩ tũramaruta, tũrekĩra andũ aitũ a Jubilee. So Nairobi ni Sisi is full. Imejaa, iko sawa. Iko sawa, Jubilee. Twina nginya sitting. Koguo thaa ici ingĩenda out of 85, ingĩenda andũ, ingĩra o mũndũ arehere andũ 200 o ward yake. Nĩ makĩria mangĩ. Acio nĩ ngiri 16 within one minute. Haya, good. Njoke athiĩ Eastlands. Yeah, the groups, they are over, they are 336 youths arĩa makuaga garbage Eastlands. It's just a phone call. Wanyita, out of that garbage, ĩyo timu ya ĩyo ya garbage ĩyo nĩyo yaumire team rescue team. Nĩwona? So with Nairobi, it's just a button. Ah, magoka. Magoka. Ũguo rĩ, ũguo ngathĩti ĩratwĩraga ya ira ũhoro wa crowds for hire nĩguo? Youth nĩ ahũtu, brother. Wanyita, na you can hire and fire, tondũ ũrahaya mũndũ thaa ici, ũkamũbaya. The question is this: wamũhaya gũthiĩ gwĩka atĩa? Wamũtũma wĩra? Tondũ nĩ tũĩ we have good number na tuna information, our friend from the other side, andũ ake no mũhaka marĩhe kũndũ guothe arathiĩ, na mathiaga 2 days before. Wanyita, 2 days before makaihũria kĩwanja. Kĩrĩa niĩ kĩrangenia nĩ atĩrĩrĩ, Raila, he don't hire anyone. Mafans yake makinyaga, magoka na mbeca ciao, magakinya nginya hau na makaihũra kĩwanja. Thank you. Kwĩ hĩndĩ ndakuona na timu ya andũ andĩki a mohoro, no ti a mũhĩrĩga wakwa, kũrĩa Thika Greens, na ndakiona wĩna andũ anene thirikari-inĩ. Nĩkĩ gĩathiaga na mbere? Ta tũhe icio arĩ we Ted Muturi. Acicio mũrango icio. Thank you. Ndũĩ ndĩna andũ mahea ndeto haha. Okay. What happened, eh? Ithuĩ nĩ ithuĩ twanjĩrĩirie narrative ĩyo yetagwo Hustler Nation. Twarĩ mwena ũcio na twahamire na bloggers, 100 of them, after kũmenya what we are doing, after kurealize atĩ mũndũ ũyũ nĩ gũtũtũmĩra atũtũmĩra, tondũ siasa nĩ very tricky. We ũngĩrũgama wone ndauga, siasa nĩ ũkabira, no ũkabira mwega, tondũ ona ũngĩenda gĩtĩ gwaku, nĩ ũkũrora wĩ mũrĩ aigana kũu, tondũ ũngiuga atĩ nĩ kuma, yes, thaa ici no ũthiĩ Gĩthumo no ũrũgame na one gĩtĩ. Nĩwanyita? Nĩ ũkĩũria nĩ rĩrĩ, gũthiĩ Gĩthumo kũrũgama gĩtĩ na gũthiĩ Mũrang'a kũrũgama gĩtĩ nĩ kũrĩ kũhũthũ? Nĩ Mũrang'a, tondũ kwĩna andũ mũkwaria nake kĩ. Ruga yanyu. Mũndũ ũyũ ĩ namba 2, tondũ tuĩkwo namba 2 ĩ, arora kakabira gake nĩ kanini ĩ, kana kabira yake nĩ nini ĩ, adecidire gũ form kabira. Nonyita, na kabira ĩno akĩmĩtua rĩtwa Hustler, atĩ rĩu kabira ĩno ya Hustler nĩyo arĩrũgamaga nayo nĩguo a top up kabira ĩrĩa yake nayo. Nonyita, nĩguo ne numbers. Agĩthondeka kabira ĩngĩ ĩretwo Hustler. Agĩthondeka kabira ĩretwo Hustler. Nĩwona? Nĩguo a top up kabira ĩrĩa areciria nĩ kũmũhe block. Nĩwona? Na nĩ amanĩnjire, cause you know what you do, kabira ĩno to Hustler ĩ arorire athĩni, ngũtua we nĩwe mũteteri wa athĩni, nĩguo makorwo thutha wake. So nĩ ithuĩ twarĩ twaboostaga nyamũ ĩyo mũno. Haya, okay. Na tũkĩhama twĩ bloggers 100 na tũkĩambia gũ support thirikari thutha wa kũmenya ma. Nĩwona? And that's where we are. Noguo nĩguo tũreka. Haya, nĩ inyuĩ anjia a ũhoro ũcio, nĩ muonaga ũndũ ũcio to ũngĩcũngĩrĩria ũgwati gatagatĩ ka andũ arĩa me indo thĩinĩ wa bũrũri na arĩa matarĩ, tondũ bũrũri wothe thĩinĩ wa thĩ, andũ matingĩiganana na gũtikaga itonga na athĩni, nĩguo kana tiguo? Na gũtirĩ bũrũri ũtarĩ andũ atongu na andũ matarĩ atongu. Nĩma. Andũ gũtirĩ hĩndĩ makaiganana, no nginya amwe makorwo na indo na angĩ mage. Kũthiaga atĩrĩrĩ, ndũĩ o mũndũ nakorwo na strategy yake ya campaign. Ithuĩ tũtiamenyaga in mind that ĩyo nĩ strategy yake ya campaign, go create the new tribe, nwanyita? Na tondũ no wĩra no ũrerwo nĩ gũtaipu ĩ, na ũkaruta no weka ũrĩa ũreka ĩ, na ũkacũgĩra mũno, ũkacũgĩria mũno ĩ, nĩ yekire kĩka atĩa kĩma. O nĩ inyuĩ mwarũragia. Na ithuĩ no ithuĩ tũrokire kũmĩnina. Nĩwona harĩ erĩ no ithuĩ tũrokire kũmĩnina. Ah, ĩ, rĩu So ona ũngĩrora nĩ thaa ici, kũigua ĩkĩka. Ona ndĩngĩarĩrĩrio. Nĩwona thutha wa kuona atĩrĩrĩ, angĩkorwo rĩu yakinyĩra andũ ikoretwo hasira tondũ kwanyu mũtirĩ na hurumbarũ ĩ, yeah? Niĩ gwitũ mami agũrire hurumbarũ tena baba, koguo hurumbarũ niĩ ndũra ndĩmĩonaga hau, yeah? Na niĩ thaa ici ngwĩre ma, ndingĩtara mwana wakwa atĩ ndũgathiĩ cukuru, we warĩkia cukuru atĩ ndĩmũgũre hurumbarũ akinya class 8. Aca, nĩ kũmwĩra athome. So that thing, that narrative, ndingĩmĩigua, ndigera kumana kwĩ nani. Nĩguo, thengio. Ted Muturi, chairman wa machairman, nĩ wageithio nĩ Wangeci. Wangeci ikaraga Githurai, aranjĩra Kamau, good morning. Nĩ ma Nairobi yarĩ ya Uhuru na Raila, no Agĩkũyũ arĩa me Nairobi nĩo mathiĩte UDA, nĩ mũkũhota kũmacenjia? Reke ngwĩre kĩndũ kĩmwe, Mũgĩkũyũ nĩ sure bet, and I'm telling you, 6, 9 months ago, yeah, Mũgĩkũyũ arĩ kwĩ Ruto 90% 9 months ago. Ĩ rĩu what's happening? Mũgĩkũyũ ona gĩtĩ Mũgĩkũyũ ndathakaga na gĩtĩ gĩa president, ndũkainwo nĩ mũndũ. Ndathakaga na gĩtĩ kĩu, ici ingĩ no athake nacio. No kĩa mũthamaki ũrĩa igũrũ ndathakaga nakĩo, tondũ mũndũ ũcio no wĩna indo, mũndũ ũcio no ruo wa indo, wona? So now reke ngwĩre ma, so far itekũhenia, Mũgĩkũyũ aroraga sure bet. 9 months ago twonaga Ruto sure bet, but as we are talking today, sure bet is Raila. Na hau nĩho Mũgĩkũyũ kũgwa pap. We nĩ wonire good example, BBI matũraga mathiaga Karen. What happened? Mathi county go vote, nĩkĩ gĩathire na mbere? Nginya mwenye akiuga na kanua, inyuĩ mũkaga kũrĩa gũthũkũma, no ndamwĩra mwĩke ũndũ, mũgeka atĩa? Mũkarega. Mũgĩkũyũ athiaga sure bet, na reke ngwĩre, nginya acio me kũu, yeah, me kũu biacara. Haya. Na marĩkia thoko no mekũhinga thoko. Haya, ona no marĩũka haha ndĩmorie kana nĩ ma mekũu biacara. Warora nĩ ũrona President Uhuru Kenyatta nĩ kũrĩkia ararĩkia gwathana, ĩtiguo? Nĩ ekũiguo na nĩ gũgĩthiĩ aragĩthiĩ mũnene. Mũthamaki ndarĩkia gwathana. No arorete kũrĩkia. Ke ngwĩre ũndũ wa mbere, na once a chairman, ever a chairman, once a president, ever a president. Haya. Ever, tondũ nĩ arona kũnene mũno. Mũthamaki ndangĩrĩkia gwathana. Mĩaka yake ndangĩrĩkia gwathana. Nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ara create, nĩ acreatĩte foot soldiers aingĩ mũno akũrũgama nake, nĩwona? Na Mũgĩkũyũ, mũndũ wĩtagwo Mũgĩkũyũ atĩte mũthamaki, na nĩkĩo ũrona amwe aitũ, mũndũ arahingũra kanua karuma mũthamaki, ndaranina mĩeri ĩrĩa twarwarĩte. Haya. I'm telling you, ndanina mũthamaki, mũndũ mĩtĩe maguta, ndũrore wega, ndanina mĩeri ĩrĩa atarwarĩte akaingĩra thibitarĩ ĩyo. So Mũgĩkũyũ nĩ atĩte mũthamaki, na ndĩna ma arĩa matigĩtwo mwena ũcio ũngĩ, gũtirĩ thaa ici mũndũ ararũgama akaruta gake kanua gake kũruma mũthamaki. Marathiĩ mekĩte atĩa? Tondũ nĩ moĩ nĩ mũgiro na gũtiagĩrĩire kũruma Haya. mũthamaki. Aya, na ũkũrĩire o Nairobi na nĩguo ũkũmenya maũndũ ma Gĩkũyũ. Ndĩ Mũnairobi na Mũnairobi mũgĩ. Haya, hena mũndũ ũranjĩra ngũgeithie. Aja, great conversation there with Teddy, my good friend, wetagwo Madam Juliet. Nake arĩ o thĩinĩ wa timu ya Baba Mashinani. Nĩ wa kĩama gĩa KANU. Ah, good, that is Kiambaa. Haya, emo ũyũ arauga atĩa? Kamau Gĩthĩkai, tera chairman matige kũhũthia Ruto ground. Youth nĩ kwendwo kũiguithio wega na ũhoro wa mathibitarĩ, abai hau wahota kũgwa. Youth nĩ kwenda heo ndeto makĩria, ngwĩciria andũ ethĩ nĩo marĩ mwena ũrĩa mũno. Ũgwĩciria hihi me mwena ũcio nĩkĩ? Ũndũ wake, ũndũ wa mbere nĩ rĩrĩ, tũtirarĩ na andũ aingĩ marahũragĩra baba ndebe. Na ngacokeria Mheshimiwa Maina Kamanda ngatho mũno, cause Mheshimiwa Maina Kamanda akĩanjĩrĩria kuga baba na kũ no nyika ĩrĩa twĩ kĩbĩra, akiuga we arasupport mũndũ wa ODM, tuona tarĩ mũgũrũki, but He's the first person Nĩguo. Atĩ kuona baba no atongorie country ĩno after the handshake. Onokire hau. Ehe. Hau hau waikaire niho mheshimiwa Kamanda aikarire. Yes. Na ndarumirwo mũno nĩ. That is the point. No, Now rĩu today, ndirumagwo. today, yeah, Kamanda ambĩrĩria mbara nyika. Nona now where we are, tura support initiative ĩrĩa manjĩrĩ na mũthamaki. Haya, good. He kĩũria kĩroka haha kĩa zoning. Nĩ ũiguĩte ũhoro wa kũzone? Yes. Kũzoni nĩ kuga atĩa by the kũringana na ũtaũku waku, na kũzoni gũkũ nĩ kwega kana ti kwega? Tondũ Ndũng'ũ aroria zoning ĩno ya Jubilee na ODM Nairobi ndĩkarehe thĩna. Zoning nĩ kĩ? Zoning nĩ kuga atĩrĩrĩ, tũgathiĩ tũkarora nyamũ ya IEBC. Wanyita, kwĩna zoning maita merĩ, na hau nginya Jubilee no makono ĩrore wega mũno. Kwĩ andũ mareciria zoning tũgũtũmĩra ya 2017. Wanyita? Ta rĩu gwakwa ĩ, niĩ ndacindĩtwo na kura cigana? 1321. Kwarĩ na Mũgĩkũyũ, Agĩkũyũ atatũ marũgamĩte, marĩ na kura 2000. Wanyita? Koguo cingĩakombainirwo, Mũgĩkũyũ ũmwe nĩ acinda. Nĩ Mũgĩkũyũ ũmwe nĩ acinda. So ũmũthĩ mũndũ aikaire gwakwa nĩ Mũnjaruo. So ũngiuga Huruma nĩ kwa nĩ kwa Mũnjaruo ĩ, ĩyo nĩ fake zoning na kũu nĩ gũte kura. Wanyita? Tondũ tũtikwĩka zoning na results cia last time, tũgwĩka zoning na current results cia IEBC iria cironania atĩrĩrĩ, cause here it's all about the votes, not the number of people. Iria cironania atĩrĩrĩ, gũkũ kura cigana ũũ na nĩ cia kabira, tondũ no wone kabira, in terms of kabira no wone na IEBC gũkũ kabira ĩyo nĩ ĩno. Yes, no wone. No ũmenye atĩ Agĩkũyũ nĩ igana. Yes. Ta rĩu Huruma Agĩkũyũ nĩ 17,700 ma kĩndũ, makarũmwo nĩ Mũnjaruo na 7,000. Na ũrutĩte kũ ũguo ũmenyete atĩa? Ũgĩthiĩ kuoya kura nĩ ũroragio kabira yaku. Nĩ ũyũ ũguo, nĩ ũroragio kabira yaku na nginya gĩbandĩ gĩaku nĩ kĩandĩkĩtwo kuo, nĩ yandĩkagwo harĩa. Nĩwanyita? Another thing, ĩyo nĩyo zoning yagĩrĩirwo gũtũmĩrwo, tondũ gwĩ kũndũ ona ta rĩu, for instance, kwĩ kũndũ tũngĩiga Mũgĩkũyũ ndangĩona gĩtĩ. Nĩ ũndũ wa kĩ? Ũrakora namba ĩrĩa ĩ kũu nĩ nini mũno. Yeah, so Jubilee tũreka zoning according to the current report, not 2017 report. Report, okay. Second, kwĩ Mũgĩkũyũ wĩ ODM. When talk about zoning ya Jubilee na ODM, Ta rĩu he mũndũ wĩtagwo Gĩtonga na nĩ wa Starehe. Akorwo ndirahĩtia. Nona kwĩ Mũgĩkũyũ wĩ ODM. Angĩkorwo Mũgĩkũyũ wĩ ODM nĩ popular ĩ, nona na ward ĩyo nĩ ya nĩ 50-50 ĩ, I think the advantage njega nĩ twĩre Mũgĩkũyũ ũcio nĩguo nderivie kura cia Mũgĩkũyũ na cia mũkabira ũyũ ũngĩ, tondũ Raila arenda kura ya Mũgĩkũyũ mũno. Nwanyita? Andũ aya angĩ nĩ Raila Raila, for instance, okorwo nĩ Raila arũgamĩte haha, Mũnjaruo ũrĩa wĩ harĩa 100% makamũhe. So mũndũ ũrĩa aganĩtio toguo ũcio uga atĩ andũ me mwena wa UDA nĩ Mũgĩkũyũ. Koguo haha nĩ tũramenya atĩrĩ, Mũgĩkũyũ arũgamĩte haha ena kura tuge kana ena 10,000, Mũgĩkũyũ nĩ akona kura 6,000. No ko Mũnjaruo nĩ 4,000, Mũnjaruo nĩ agatopa 6,000, 4,000. Iria inya Nonyita kuo nĩ akĩ nĩ oya gĩtĩ. So twĩna advantage nene mũno kũrikava ward cia Mũgĩkũyũ cia Nairobi, ward 62, nyamũ ĩno ĩngĩikarĩrwo thĩ wega na tũgatũma atongoria me hau mbere ta Maina Kamanda na Kanini Konge na Kanini Kega na SG wa Jubilee maikare maikare thĩ marore nyamũ ya IEBC wega. Because this is the only time tũngĩrikava itĩ citũ. 2017, 20 20 out of 17 MPs Nairobi, rĩu tũtigĩtwo na ithano na twa miss tũgũtigwo na igĩrĩ. Yes. Haya, good. Andũ nĩ marakwĩrorera ta mũndũ ũgwĩtwo Ndegwa rĩ, Ndegwa egũkena mũno nĩwe nĩ chairman wa kĩama kĩanyu. Ndegwa, chairman Jubilee Nairobi County. Kamau geithia Teddy na nĩ araria ma Nairobi mũkoya itĩ ciothe nĩkuo mũbangĩte. By the way, that is one of the guy. Tondũ hacũra matigagĩa mũndũ wao. Atia? Eh? Ndakwĩra andũ arĩa mekũrĩa mwena ũcio nĩ kũrĩa mararĩa, na thaa ici thĩna nĩ rĩrĩ, nĩ gwĩtio maretio, ti ũrĩa magĩraga. Aca, rĩu reke ngwĩre ũndũ wa mbere, we have ithuĩ Jubilee tuna advantage nene mũno, tondũ chairman witũ ndaretia gĩtĩ wa Nairobi. Ũũ Ndegwa? Ndararũgama gĩtĩ. Aca. Nwanyita? Gĩtĩ kĩa Nairobi, chairman wa ciama iria ingĩ nĩ ararũgama. Koguo witũ e ground na twĩna ma 100% etagwo Ichait, tũmwĩtaga Ichait. Nĩ ekũ make sure nĩ adeliver itĩ, tondũ ithuĩ tũmũrorete o igũrũ. Haya, good. Ĩtanjĩra atĩrĩ, mũturi. Yes. Na rekei njũrie gĩkĩ, tondũ nĩ kĩũndũ kĩrakĩrwo bũrũri ũyũ. We wĩ mũyuthu rĩ, ĩ Raila ena mĩaka igana thaa ici? 78. Ena mĩaka 78. Ĩĩ. Ĩ Ruto? Ndiũĩ, nĩ ndiũĩ. Ndĩreciria kĩndũ 50 kĩndũ. 50 kĩndũ. Ĩ, reke tuge nĩ below 60. Yes. Ndĩreciria kĩndũ 55 to 60. Tũtirĩ sure. Tũtirĩ sure, no ndakinyĩtie 60. Ĩ, ndigwĩciria nĩ akinyĩtie 60. We wĩ mũndũ mũthĩ, andũ aya erĩ ũngĩthura ũ? Ũyũ wĩna mĩaka 78 kana ũyũ ũrorete tuge 60? Kwĩragwo atĩrĩrĩ, mũthuri aikarĩte, aikarĩire njũng'wa-inĩ ona kũnene mũno gũkĩra kĩ kĩa mũtĩ igũrũ. Mũthuri ũyũ wĩtagwo Uhuru ĩ, na ngũcokera rĩngĩ, yeah? Nĩ atwĩte guideline na agatwĩra tũrũmĩrĩre njĩra ĩno. So rĩu ndũngĩnjĩra atĩrĩrĩ, angirie haha na nĩ mũgĩkũtanie, nĩ mũthuri wonete maũndũ maingĩ mũno, angirie ndũgeke ũũ ta yuthi ta sani yake njoke ndĩmũkararie. I cannot do that, I cannot do that. Second, Ndangĩkũhĩtithia. Ndangĩgĩa hau hau ekwĩtithia atĩa angĩkorwo nĩ atongoretie country na tukona ũrĩa nguruĩte na akona ndamũtigĩra haha, ndamũtigĩra ũyũ nĩ maumĩraga na nĩ atwĩrire wega mũno hatirĩ thĩna 2027 ĩ nake ũcio nĩ ũkwa matua hanini. Gĩkĩ gĩtĩ ti kĩa mũthako. Gĩkĩ gĩtĩ kĩa president kĩa MCA. Aca. Aya. Kĩndĩ mwĩra andũ aitũ. Na gĩkĩ gĩtirenda mũndũ aita rũta nĩ ũndũ wa indo, hapana. Gĩtirenda mũndũ aita rũta nĩ ũndũ wa indo. Indo ciene, Kamau. Oe. Kamũgũnda karĩa ũgũrĩte nĩ egũitĩrwo mata, ũgwĩka atĩa? Reke mũthuri mũhoreru, mũthuri atarĩ na maũndũ maingĩ, oka gũkũhe service, kũ make sure that Kamau mwana wa mwana waku nĩ agakora super wete tũrakĩrwo taũni bara cigerete igũrũ. Ndĩrageririe ũguo nginya ndĩrauma kũhũrwo mbica, ndĩraiga ngari hau njĩkĩre njamu hanini nĩguo feel Kenya ĩno ũrĩa ĩthakarĩte. So ndangĩtwĩra atĩrĩrĩ, tigai ũyũ, cagũrai ũyũ, na ithuĩ twĩrwo ũcio nĩwe, ũcio nĩwe tũrenda. Kĩndĩ mwĩre andũ aitũ, gĩtĩ kĩa mũthamaki president ti gĩtĩ kĩa MCA kana MP, I'm telling you. Tũrakĩrio he kamuma kanyuirwo handũ. I think icio niĩ ndiũĩ, niĩ ndĩ Mũnairobi, ndiũĩ ũhoro wa muma. Kĩrĩa njũĩ nĩ rĩrĩ, I need performance. Ndĩrenda kuona ciana cigĩthiĩ cukuru, nĩwona? Ndĩrenda kuona kĩwanja kĩu gĩa ciana gĩa cukuru gĩtekũrĩo nĩ mũndũ, yeah? Ndĩrenda kuona mathukuru mathibitarĩ makĩongerereka. So ũhoro wa muma, I was not there. Ũrata wa Ruto na Uhuru, I was not there, nĩwona? Ũcio nĩ maũndũ mao. Aya. Mũturi, no ũkũrũgama? Nĩ ũkũrũgama rĩngĩ mwaka ũyũ? Yes, nĩ ngũrũgama. Na nĩ ndĩrarũgama, na niĩ ndĩrarũgama na Jubilee gĩtĩ kĩa MCA Huruma, and gwakwa Huruma I think I'm the only candidate. Arĩa marenda gũka nĩ maingĩririe ho. So to me, I believe that Nĩguo. Gĩu nĩ gĩakwa na nĩ ngũrutĩra andũ a Huruma wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Yes. Na ndakĩigua kanyoni gakĩnjĩra ũrendaga gĩtĩ kĩngĩ koratiganĩra na kĩu nĩkĩ? Ndĩrendaga, thutha wa kũrora mũno, ndĩrendaga gĩtĩ gĩa senator. Na gĩtĩ gĩkĩ ndĩrendaga ĩ nĩ thutha wa kuona senator wa mbere Nairobi arĩ aumĩte kũndũ gwĩtagwo Kwale, etagwo Sonko. Senator wa kerĩ etagwo Sakaja, nĩ mũbaruya Mũkalenjin. Gavana wa mbere Nairobi aumĩte na gũkũ kwa Baruya, gavana wa kerĩ aumĩte Kwale. Andũ aitũ, andũ moka na maka gwitũ na mahikia maitũ Nairobi nikuo twĩna indo, nikuo ũtonga witũ ũrĩa Gĩkũyũ. Ndaugĩte okorwo gũtirĩ mũgĩkũyũ ũngĩ ũrarũgama, I lose what I have, tondũ ũtonga witũ wĩ Nairobi, nĩ ũrenda ũmwe witũ. No thutha wa kuona atĩrĩrĩ, twaikaranga nĩ tũronire kũrĩ athuri ta Kamanda maroka, athuri mena gĩtĩo kĩao, moĩ Nairobi wega nginya makĩria makwa. Nĩwanyita nĩkĩ kĩratũmĩte ndĩcirie ũguo? Tondũ rĩrĩ, ũngĩrora kũndũ ta Starehe, nĩ tũrauga atĩ Nyamakĩma nĩ ĩrathirire. Nĩguo reke twĩyũrie nĩkĩ kĩratũmire Nyamakĩma andũ aingĩ mathire business wise. Nĩ tondũ wa ũtongoria mũru. Wĩra wa seneta nĩ ũrĩkũ? Nĩ kũgirĩrĩria ũtongoria, ũtonga wa kaunti ĩyo ndũkaume nja. Ndarĩ wĩra ũngĩ makĩria ma hau. Ũtonga wa kaunti ndũgeka atĩa? Ndũkaume nja. Rĩu ĩ ũtonga wa Nyamakĩma ũraumire Nyamakĩma, mũndũ ũrĩa gatuka Nyamakĩma arathiĩ arahingũra mũrang'a tondũ nĩkuo kwao gĩcagi nĩ ũndũ wa COVID ya mũgũtha mũno. Ndĩroria atĩrĩrĩ, korwo mũndũ ta Kamanda nĩ arĩ Nairobi ĩ hĩndĩ ĩyo MP ĩ wa Starehe, Nyamakĩma ĩna ma landlord less than 6. Nyamakĩma yothe nĩ ya Mũrang'a, ĩna ma landlord less than 6. Nĩ arata a mũthuri ũyũ. No kũmetangĩra ametire, amerie andũ aitũ kwĩna COVID. Nyihĩria andũ a rent. Kana tiguo? Manyihirie rent nĩ ũndũ wa COVID ĩrĩkũ? Nĩguo matige kũũra nja wa Nairobi. Wona? No rĩu ũrĩa ũrarĩha ĩ, my friend, ona ndiũĩ kana nĩ araikara thĩ na andũ a biacara. Haya, gĩto Araiga biũ. Nĩguo thengio. Gĩtonga wa Thanga nĩ wa ODM Starehe anjĩra nĩguo hau Kamau ndũnahĩtia na ndĩretha gĩtĩ gĩa Starehe na ũngeithĩria mũtongoria ũcio Ted Muturi nĩ araria wega. Gĩtonga wa Thanga, ODM Starehe. Ĩyo nĩ kuonania unity ĩrĩa ĩho. Nĩguo. Ĩyo nĩ kuonania unity ĩrĩa ĩho na direction ĩrĩa mahetwo njega nĩ atongoria arĩa makoretwo hau Starehe before. Yes. Ah, Kamau geithia njamba ĩyo ĩgwĩtwo Teddy. Nĩ ndaigua agĩcira wega mũno. Njĩtagwo Wanyoike na ndĩretha gĩtĩ kĩa MCA Kakamega. That is great. No igua e Kakamega aretha gĩtĩ kĩa MCA kũu. But do you know nĩ ũndũ wa kĩ? Kwĩ kĩndũ kĩmwe andũ matonaga. Ice ya burekirwo. Yeah? Kwĩ ice ya burekirwo hĩndĩ ĩrĩa twana by election Kĩbĩra. Ku break ice. Hĩndĩ ĩrĩa twana by election Kĩbĩra. Nĩ mheshimiwa Kamanda. Ambũrĩkire ice njega mũno na ithuĩ agĩtũhe hinya andũ arĩa twĩ nyamũ twĩ kũndũ kũrĩa gwĩtagwo stronghold ya kabira fulani. Hĩndĩ ĩrĩa arũgamire akiuga we aracagũra mũndũ wa ODM, that was balancing. Nĩguo tũrenda nĩwona atĩ niĩ no nyume haha thiĩ Kakamega, thiĩ Gĩthumo na njuge nĩndĩrarũgama itarĩ na wasiwasi. Nyonaga kaingĩ hĩndĩ ya ithurano Nairobi ta gũthũkanaga. Ngahi haha Roma tear gas Kĩbĩra, Huruma kwanyu, Mathare na kũ. Ndiũĩ kuga atĩa mwaka ũyũ ĩ, ũngĩra andũ aya akwa atĩa ĩ. Tondũ ĩrĩa ngahi icio cioka, hathara ĩrĩa andũ matũngagio ĩkoragwo ĩ nene. Cokia kĩu nĩgetha Njoroge wa Gĩthĩnji akorwo aingĩra kwarĩria. Okay, thank you. Thaa ici hathara ĩno yoka nĩ ũndũ wa rĩrĩ, kũrarĩ na beef nene gatagatĩ ka Mũgĩkũyũ na Mũjaruo. Wanyita? I can testify atĩ hĩndĩ ĩrĩa Raila okire Huruma, kũrĩ hĩndĩ arokĩte Huruma, gũtirĩ nduka yahingirwo, gũtirĩ thoko yahingirwo, andũ nĩ marutaga wĩra wao. Na reke ngwĩre, andũ acio a slums nĩ mendanĩte. Kĩrĩa kĩramagayanagia nĩ kabira ĩno na kabira ĩno, nĩ Mũgĩkũyũ na Mũjaruo. No rĩu me kĩndũ kĩmwe. Andũ aitũ reke ndĩmwĩre, mwenda tũthire mĩaka ĩyo ĩtano tutinona demonstration after the handshake, tutinona mundu ahingite wira. No arika twari na Monday machozi na Wednesday machozi. Miaka ĩna mĩega tutionete ũndũ ta ũcio na nĩtũrutĩte wĩra ta njĩra tũngĩrarĩ na COVID, tũngĩrarĩ na Monday machozi ũhũte na handshake wona thĩna thutha wa thĩna. No rĩu rĩ, Mũturi rĩ, gũgĩtuĩkaga maũndũ mau magĩaga nĩ tondũ wa mũndũ ahotwo kũrega gwĩtĩkĩra moimĩrĩra ma kura. Mũndũ agĩtĩkĩra nĩ ahotwo na inũke rĩ, gũtangĩkorwo na thĩna. Na hau ndikwaria tondũ maita maingĩ ona kura ciaiganĩte ĩ, ya arĩa marehaga thĩna ti ũikarĩire gĩtĩ-inĩ, nĩ mafans marĩa nonyita. Na tena mũndũ ũyũ tũteng'eragia nake ũũ nonyita ena kura 6 milioni, ithuĩ twĩna 8 milioni na gaturumo, na nĩkĩo tũrauga thaa ici atĩrĩrĩ, ũhoro wake kuoya gĩtĩ Raila ũcio niĩ nĩndĩkĩtie. Nĩ mathabu ũrĩkanĩtie. Niĩ ona ndĩreterera Uhuru amũnengere icabi cia kĩrĩa cia limousine kĩngwĩre ma mũcio nĩ mathabu marĩku. Njoroge, nĩ ũgwĩtĩkania na ũguo atĩ nĩ ũhoro gũthira? Nĩ nĩona ũteti nĩ tũremanagwo kidogo tondũ nyonaga ũteti tarĩ kana ta mũbira, timu cingĩraga kĩharo igathaka ndagĩka 90 ciathira rĩ, mwamuzi agakĩamua. No kũhana atĩa, njamba? Ndĩna thayũ, baba. Niĩ nĩ ngwenda gũkũria kĩgiĩ usanii. Nĩ ndĩraririkana niĩ andũ makũĩ nĩ ũndũ wa usanii, nĩ no ũririkanie andũ nĩ wa actaga na nĩ woĩkaine mũno wĩ ta actor. Yes. Na no watigire kana maũndũ mau no ũrenda kũ concentrate na ũteti? For now, usanii nĩ ndatigire na thaa ici ndĩ ũteti-inĩ tondũ ndĩronire maũndũ maingĩ nĩ marenda ũteti, tondũ ũteti nĩ ũtongoria wa level ĩngĩ. Na as you can see, ndĩna network njiganu. Na thutha wa gũcagũrwo kũrĩa Huruma ĩ, I'll make sure that andũ akwa nĩ ndamateithĩrĩria, even international networks, gwetha mawĩra na kũu nja na kuona mawĩra nja. The same ni, with that knowledge ya usanii nĩ raithi mũno nginya ku empower andũ arĩa me kũu ground ta young mothers. Thank you. Talent ya ci ground, that's my duty. Kĩũria kĩa mũico na ndika kamũnĩ ũkũrĩtie ũhoro wa ũngĩrwo tarĩu mathĩna merĩ marĩa maragia andũ mũno mũno kũrĩa gwaku Huruma, hihi nĩ moĩ? Thĩna wa mbere nĩ ũhoro wa andũ akũrũ. Nairobi nĩ tofauti mũno na gĩcagi. Mũndũ akinya mĩaka 65 e Nairobi. Nĩ tofauti na mũndũ wĩna mĩaka 70 e gĩcagi. So ũndũ wa mbere, andũ akũrũ a gwakwa, na to gwakwa ni Huruma peke yake, Nairobi yothe, andũ arĩa akũrũ me Nairobi nĩ maranidi kũrorwo wega mũno, especially mbeca ciao cia akũrũ. Ũndũ wa kerĩ, kwĩ kĩndũ gĩtagwo joblessness. Young mothers na young fathers na youth matũraga base. By the kwĩ wadi ya Mathare na kwĩ wadi ya Huruma, kana cierĩ ciĩ kũndũ kũmwe? Mathare nĩ constituency, Huruma nĩ ward. Ndiamenya ta rĩu harĩa ya base rĩ, ndũkamba ũhĩtũke Mathare. Yes. Na Huruma nĩ haha thutha. Huruma nĩ haha thutha. Ũkĩhĩtũka Mathare ũthiĩ ũthiĩ Huruma. Ndauga, ngiuga base, ndauga atĩrĩrĩ, mtaani nĩ ũkoragwo na base. Na kĩrĩa ngwĩra nĩ youth atĩrĩrĩ, base ndĩihũraga. Kĩrĩa gĩkaga, ũingĩraga base Kamau wĩna mũbuto ta ũyũ wa matiri, ũkahũra mĩeri 6, ũkambia gwĩkĩra jeans na gũtarũka, ũkahũra mĩeri ĩngĩ 6, ũkambia gwĩkĩra corduroy. To ĩna raithi raithi kidogo kĩra jeans. Nĩ kũmũ, nĩ nyũmũ hanini. Nĩ ndanyita. No nyita. Ũkahũra mĩeri mĩaka ĩngĩ 2, ũkambia gwĩkĩra kĩnyatha. Base ndĩihũraga. Kĩrĩa gĩthiaga na mbere, andũ mathiathianagĩra base. So youth arĩa me ground, Waomoka kidogo nayo kehera. Okay, wamoka kidogo ukehera. Youth arĩa me ground, mumenye atĩrĩrĩ, atĩ mĩaka 5 ĩrahĩtũkire ũrarĩ mĩaka 25, rĩu wĩ 30. Thank you mũno. Na no ahũthĩre. Tũrĩkĩrie hau nĩ ũndũ wa mathaa. Thank you mũno, tũgakwendera maũndũ mega na mahinda mega mũgĩthiĩ na mbere na gwĩka campaign. Mweri wa kenda rĩ, ndũrĩ kũraihu, tondũ no tũgagĩcoka ningĩ twake bũrũri. Tũtigakorwo tũgwĩka maũndũ maya mothe, coke ningĩ twakinya base ikorwo ndĩnathira, kana maũndũ maya mothe tũreka tũtineka. Ningĩ tũrenda gũtigĩrĩra twamũrehe inyuothe haha, mũke mũndũ endie kĩoneki gĩake, nĩgetha Wanjikũ agethurĩra mũndũ ũrĩa mwega. Thank you. Asante sana, ndakena mũno nĩ gũkũmenya, Mũturi. Well, thank you very much. Thank you, Ngai asante. arathime. Na Ngai arathime Inoro. Na we always feel free. O ta ũrĩa aini maugaga, gũkũ nĩkuo mũciĩ wa aini othe, na nĩ ngauga atĩ gũkũ nĩkuo mũciĩ wa athamaki arĩa athamaki, tondũ nginya mũthamaki wa mũciĩ ũyũ arasupport Raila Amolo Odinga. Thank you, Mũturi. Reke tũrĩkĩrie tabarĩra itũ ya Inoro rũcinĩ hau. Niĩ ngĩcokeria, ngũcokeria na mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3. Thutha ũcio njoke ngũtware mwena ũrĩa ũngĩ wa studio, nĩgetha gũkorwo na tabarĩra ya Kĩmũrĩka maũndũ kĩgiĩ ũhoro. Niĩ ngũikara haha ndĩrutwo nĩ matemo. Matemo nĩmo marenjera njehere metha ĩno, ndĩrenda kuanalyze maũndũ mau. Thank you very Mũturi. much, asante sana, thank Asante, you. thank you. Inoro Radio. Ambĩrĩria na kwĩgũrĩra ng'ũndũ gũkũ The Great Oasis Gardens Nanyuki, na wake mũciĩ waku.